gitio giki haya gwenda na gitio giki andu Ngai tondu mathane mathiete muno ni uguo dada Sara ni uguo tondu mathane mathiete muno ndamuyohana gitio jete Reverend Lecho atuhoere turugamite oguo arikia gutuhoera tuthi na mbere twega oguo sawa hurirai Reverend Lecho ruhiru wega microphone wekia thiko haya thank you so much mugwitikira tuthi mbere ya Ngai tuhoe rutha na Ngai ni akumrathima ithuothe reke tuhoe mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho mwathani mwega na mũtugi mũthenya ũyũ nĩ gũtanywo watanyirwo na Ngai witũ ihinda rĩrĩa kinya rĩrĩa rĩetereirwo na gĩeterero kĩnene nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa Ngai mũrũguo Jehova Ngai abangaga ũndũ ũyũ ndamenyete ũrĩa gũgatuĩka na ũrĩa gũgaikara tũkĩaria Ngai witũ kiugo gĩaku gĩa thimo igĩrĩ kiugaga ũũ atĩ Ngai witũ ha ũhoro wa gũkinyanĩria we nĩwe ũkinyanagĩria itua rĩa rũrĩmĩ igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩatanyirwo no rĩu Ngai nĩ wetĩkĩra rĩkinyanĩre nĩ tuoka mbere yaku mwathani twauga nĩ wega Jesu tũnganĩte Ngai wakwa na mwathani nyũmba ĩno Ngai nĩ ũndũ tu wa ũũgĩ wa mũndũ ũmwe nĩ ũndũ tu wa kĩheo hete mwana ũyũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega thengio Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo itharĩre na ndagĩka no mũthĩnjĩri nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na igongona na tondũ nĩ ũrekete rĩtuĩke successful mwathani Ngai wakwa nyita Ngai wakwa wakairwo guoko kuma ndagĩka no mũthĩnjĩri wa thayũ mĩhaka ĩrĩa arekereirwo nĩ ũkomiunanga hingo iria iramũhingagĩrĩria nĩ ũgũcieheria tondũ nĩoka mwathani na ngatho nĩoka tu Ngai witũ gũkwĩra nĩ wega ona akũngũye nĩ ũndũ ũrĩa mwĩkĩte rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũgĩthiĩ na mbere mwathani witũ mũrũguo agĩthiĩ na mbere kũrathimwo agĩthiĩ na mbere kũrũmĩrio mwathani kĩheo gĩkĩ gĩake hamwe na arĩa marutithanagia wĩra Jehova nĩ ndakũhoya ndũkanatĩre gwĩka mwanake ũyũ wega ndũkanatĩre kũmũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagwĩtia rũtha rũnene atĩ ũndũ wothe Ngai witũ wakairwo gwĩkĩrwo mũthĩ ũtũũre ũrĩ wĩira rĩu nginya njiarwa ciake na matukũ magoka nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tũkĩaria kiugo gĩaku ndungata yaku agĩthiĩ kinya kũrũgama nĩ twahoya Roho Mũtheru aikũrũke Ngai witũ wetĩkĩra kũgĩa igũrũ ritũ na nĩgetha maũndũ mothe marĩa megwĩkwo gũkũ mwico rĩĩtwa rĩaku rĩamũkĩre ũgooci nĩ ũndũ wa gũtũhe mwana mũrathime na wĩna kĩheo kĩnene tondũ ũraugire ũgĩ mwathani witũ nĩ totonga ũhana tarĩ guo mwathani Jehova Ngai ũthondekaga mbeca atĩ ũcio nĩguo hinya nĩguo maandĩko maku maroiga nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho ĩtĩkĩra kũmwĩka wega na kũmũrathima ndungata yaku mwathani harĩ gũka kũrũgama wega wa Ngai ũromũigana thayũ wa Kristo ũrogĩa hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere onania atĩ nĩ wendete mwana ũyũ nĩ tũcokie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ na gwĩtĩkĩra andũ aya aku othe magomane nĩgetha manyitĩrĩre ũmwe witũ tũũra ũmarathimĩte rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen gwenda na gĩtĩo gĩkĩ haya gwenda na gĩtĩo gĩkĩ tũtaikarĩte thĩ tũkũina rwĩmbo rwa dada Sara twarĩkia kũina rwĩmbo rwa dada Sara na timu yaku yothe mũgũtigwo ha inyuĩ mũtigũikara thĩ twarĩkia kũina rwĩmbo rwaku aya angĩ othe maikare thĩ na ũhoro ũcio nĩ kũroima koguo DJ tũnengere rwĩmbo rwa dada Sara wapi makofi twende The gospel CD.
Haya, twende twende. Toina kifungo kimwe tutugia atiriri, Jehova nĩ rĩtwa. No kifungo kimwe tu, just one. Nigetha tugo guo riu tuikare thi. Ukanga ruci ihenya. Riu toina kifungo kiu nĩ twahoya riu rutha wa maũndũ ma mangĩ. DJ twende ikiwa liko ready. Haya. Kana ina ndagĩka wengi. Ina kapera. Nigetha wikare thi. Weonere na maitho makwa ũgwate na ũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩũhonanagia kuohora nĩwohoraga kũrathima nĩũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Wapi makofi wewe? Gwenda rĩu tuikare thĩ wega, gwenda tuikare thĩ wega, gwenda tuikare thĩ wega. Ona ndaraca rĩa mbikare thĩ nigetha